Thank you mana muthikiriria wakwa uyu ni Rutengeseni na njukite nigetha tunyitanire nawe tabarire ino njega muno yakirira mitugo na unduire witu. Ngai mutura muoyo arogoshwo. Thai thathai Ngai witu thai. Njitagwo Marilyn Wanjiru na ndi mucera wa bari ya Gathogo. Program yo mothe turathio na mbere guthoma uhoro wa Pathaka iria turaninire Friday kana Ijuma ino irahetukire iranyitana na mwambiririo wa Thabatũ. Na hinde ciothe nimokaroraga uhoro wa Pathaka ya Ngai ugathie thiine wa internet ukauga atiriri Pasak holiday ya mwaka ucio ni ukarikia kumenya riria irathinjwo Passover ni rirathinjwo muthenya uyu ungi tukanjiriria thiguku ya mugate utari wimbia uria tuthiaga thiku 7 riu ri Pathaka ino irahitukire twambaniriirie na tariki 22 hwaini guthinja 23 tukiambaniriria na Pasaka ya ina thiguku ya mugate utari wimbia irathira tariki 29 hwaini na riu ri Ngai akiuga muthenya wa mbere na wa muisho ukoragwo ri thiguku ya kuhuruka otoria tuhurukaga Thabatũ na akauga atiriri thiguku ino ni tuike kimenyithia hari inywe ta kindu kiohetwo guoko-ini gwaku o ta kindu kikiritwo thithine waku yani iri watho wa Ngai na agacoka akauga atiriri watho uyu ri niguo umuhotithagia inywe guthoma kiugo kia Ngai guthomaga Tora kirikaniro kia Ngai nigetha we mwenyewe wimenyere ati sheria cia Ngai ciugite atia. Riu ri nditureka unike na Pathaka ni hituku ni tondu ni ndirenda tunyite wega biu Pathaka eno nigetha rucio rungi ona itari hori kana uri ungi ri ukahota gwitwarithia o we mwene tondu watho wa Ngai ti ati ni utuikage na mwarimu hindi ciothe. Muthikiriria no nyende mugie na hinya na nigetha umenye atiriri kalenda eno turahuthira ni kalenda ya Muroma no ni kuri kalenda ya kirikaniro iria Ngai mwenyewe ambiriirie na amiambiriirie guku Afrika riria Musa mari Misiri mari hakuye kuma Misiri na turaugire Misiri ne kiugo kia Kimathai Misiri nuona na riu ri tukauga kalenda ni ito yambiriirio tirine uyu turugamite na itangicokio ni andu mari thiine wa Afrika nigetha tutwarane na thiguku cia Ngai ri tutingihota gukorwo turugamite wega no ririkana ate thiguku namba imwe iria nene muno ni thiguku iria itagwo Thabatũ na Thabatũ ikoragwo Jumamothi tondu yambagiriria Juma hwaini igathie nginya Jumamothi yothe riua riathwa na njata cia njia kumira ri niguo Thabatũ ithiraga na Thabatũ nayo ri ikoragwo ni ya kuhe Ngai gitio nigetha nake akurathimire kiumia kingi kiega na Ngai niwe waugire Thabatũ ni yake tito na gugituika Thabatũ ya Ngai waku uromiririkanaga hindi ciothe umihingagie no umitiage no cio ni watho namba 4. Watho namba 1 ni twende Ngai ni tukorwo turi na Ngai umwe na gutire Ngai ungi atiriria wahinga maitho ukihoya ndugagwete Ngai ingi yoyothe ona mundu ungi wonaga tare na hinya ta wa Ngai acha ni uge Ngai ari we wiki ona mutumo riu hau ndari hari arukira no ikorwo rera Ngai thengio ni gutuma Elija agiuka agitwira undu mona no Ngai weri mutura muoyo ri ni we Ngai wiki koguo kireke tuthie na mbere guthoma horo wa Pasaka tondu ni ndirabangite na tutanginina wega horo wa Pasaka tutingihota kunyita wega thiguku cia Ngai na gutwarana na Ngai na kumuhe gitio amu turaugire atiriri ni kumagara turaumagarire na Ngai tumete Misiri thina-ine no kombo-ine monenema na Ngai ni wo guthia tuhotanire nginya bururi uyu ukire biu utige gutuika na manegene nake muthikiriria reke ngwire Ngai witu atuohere ni rihia ri tondu ndungikiheo bururi na wage gukorwo na ugitiri waguo ririkana na Musa ri riria merirwo mathie makahure andu nigetha moe bururi uria Ngai aramahe metigira manjie kuga ati andu acio ati maigana imimo nao maroneka tari ndahi maheirwo ihera ria miaka 40 merirwo gicoke-ine weru-ine miaka 40 riu ri twicirie muno uhoro wa bururi witu tondu haha atiri undu ungi reke tuthome uhoro wa Pasaka no uhoro wa thiguku itari ya mugate muimbia amu uririkane wega riu turi thiine wa Operation Fuata Musa o toria Ngai anjathire ati Ruth follow Moses na uguo niguo riu turumirire Musa turumanirire nao na tugikinya mieri ingiri ni ukumenya kiria giratuma njuge twambiririe hau. Thank you very much.
Riu reke tugithome muthikiriria Aisiraeli makiuma Misiri nigetha umenye Ngai ni arathimanaga. Tuguthoma thiine wa Exodus 12:37 to 42. Tuguthie na mbere kuma muhari wa 37 nginya 42. Ni uhoro wa andu Aisiraeli kuma Misiri. Andu Aisiraeli magikiumagara kuma Ramesese merekeire Sukothu. Nao marita arume 600,000 atumia na ciana mategutarwo. Ningi gikundi kinene kia andu angi nikio imagaranirie hamwe nao. Ona makiumagara na ngondu, mburi na ng'ombe nyingi. Nao makiruga migate itari mikire dawa ya kuibia na mutu uria mukande makuite kuma Misiri. Maigatetwo Misiri na ihenya uguo ati matingiahotire kuhaririria irio ciao kana mekire mutu ucio dawa ya kuibia. Ihinda riria andu Isiraeli maikarire Misiri riari miaka 430. Muthenya uria miaka iyo 430 yathirire, mihiriga yothe ya andu a Ngai mutura muoyo ikiuma Misiri. Utuko ucio Ngai ndahingire ritho nigetha amarute kuma bururi-ini wa Misiri. Utuko ucio Aisiraeli yothe mararaga matahingite ritho ni undu wa Ngai mutura muoyo njiaro-ini ciao ciothe. Aya riu re Marilyn, nie ningwenda ucokere verse 38. Ningi gikundi kinene kia andu angi nikio imagaranirie hamwe nao, ona makiumagara na ngondu, mburi na ng'ombe nyingi. Niguo gikundi kiu kingi kinene kiumagarire nao ri ni andu ariku mendagio ngombo githe to andu a Afrika. Riu ri aya ni Aisiraeli na ni kuri andu aingi a ndurire ingi cia Afrika maumagarire. Ni ukwenda kuga ithwe Gikuyu gutire mari hau gutingiaga na ngikorwo kwari Gikuyu 100 ona kana 1000 njiarwa ciao ni igana ni nyingi muno. Kuguo ri we ungimenya ati ndumanite nao ndungimenya. Kuguo ri kaba gutia Ngai. Haya thia keriri tathoma iyo verse 42. Utuko ucio Ngai mutura muoyo ndahingire ritho nigetha amarute kuma bururi-ini wa Misiri. Utuko ucio Aisiraeli yothe mararaga matahingite ritho ni undu wa Ngai njiaro-ini ciao ciothe. Niguo magikaga uguo no riri no tuge Aisiraeli ati ngikorwo niguo magikaga ri ni tukiuge no magike no tondu Musa ni andika haha. Musa ni orauga Aisiraeli matingaga ritho ni undu wa Ngai ati tondu onake Ngai ndahurukire nginya makiumagara. Riu ri uguo ni gutwikaga no riri hindi yo ni mahindi marahiari na ki uguo na ringi tunyama turia tugutigarite. Riu tuguthie na mbere guthoma uhoro wa uria thiguku-ini no ri ni o Mulawi aumire na tondu marigithathi ni macokire makiamurwo ni Ngai. Tuguthoma thiini wa Exodus 13 verse 1 to 2. Tuguthoma thama 13 1 nginya 2 ni uhoro wa kwamurwo kwa marigithathi. Na riri Ngai mutura muoyo akira Musa atiri nyamurira marigithathi mothe ma njamba. Irigithathi o riothe ria njamba thiini wa Isiraeli riri ria mundu kana nyamu ni riakwa. Niguo koguo ri ngumania na uhoro wa marigithathi gukua hindi ria Pasaka ya mbere ri Ngai riu ni augire marigithathi mothe ma nyamu na andu ni yake. Niguo marigithathi ma njamba hari andu na hari nyamu ni ma Ngai. Haya nike tugithie na mbere tuone nigetha tuguthie thiguku-ini no riu ya mugate utari wimbia twambe tuthome ni tugucokerera riu uhoro ucio wa marigithathi. Tuguthoma thiini wa Exodus 13:3 to 10. Tuguthoma thama 13 nginya 10 ni uhoro wa thiguku ya migate itari mikire dawa ya kuibia. Nake Musa akira andu atiri ririkanagai muthenya uyu niguo muimire ukombo-ini bururi-ini wa Misiri. Noguo muthenya uria Ngai mutura muoyo amurutire kuo na hinya wake munene. Muthenya uyu mutikanarie mugate mwikire dawa ya kuibia. Umuthi mweri-ini uyu wa mbere uria wetagwo Afifu niguo muimagara kuma Misiri. Na riri Ngai ni akamukinyia bururi-ini wa Akanani, Ahiti, Amori, Ahivi ona Ajebusi uria ehitire ati ni akamuhe riria mugakinya bururi ucio mwega na munoru migate itari mikire dawa ya kuibia mithenya 7. Muthenya wa 7 mugakoragwo na thiguku ya gutia Ngai. Mithenya-ini iyo 7 mukariaga o migate itari mikire dawa ya kuibia. Gutikanoneke migate mikire dawa ya kuibia ona kana dawa ya kuibia bururi-ini wanyu wothe. Na riri thiguku ikiambiriria ri mugataragiria ciana cianyu ati maundu maya murameka ni undu wa uria Ngai mutura muoyo amwikiire mukiuma Misiri. Undu uyu urikoragwo uri kiririkano, urikoragwo uri ta kindu kioheirwo moko-ini manyu kana mothio-ini manyu. Uri muririkanagia muthiage na mbere guthoma watho wa Ngai mutura muoyo amu Ngai amurutire Misiri na hinya wake munene. Kuguo turai mukungwagira thiguku ino o ihinda riayo ria kinya mwaka o mwaka. Niguo Marilyn ni wakiona thiguku ino ni ri gitumi ati itwikage ta kindu kiohetwo moko-ini maku yani ikuririkanagie na ta kindu kiri haha thithine
waku ikuririkanagie guikara ugithomaga maathani ma Ngai. Merilini riu tondu ni ugire ati andu matithomaga kirikaniro ri magaguthoma kirikaniro tondu wake tondu matiririkanaga thiguku ino matimete tondu matiteaga Ngai kuhuthira thiguku ya Bathaka na mugate utari muimbie. Waga gutea Ngai na kiaga kunina hinya wa kwaga guthoma kirikaniro ugaikara riu utururite nginya mwathomero ri ukauga haya hau neha na ndire ndaigua one ni tondu riri nduri wathie Bathaka yama na thiguku ya migate tari miimbie twerone thiku mugwanja na nikio ndatara no riri ni wakiona thiguku ino niero wohe kindu guoko-ine gwaku takiririkania netigarage haha kindu kiri thithine waku na hau niho Ngai augire atiriri watho ria namba imwe ati Ngai ni umwe ri uigagwo ho nuona riu ni cianyitana watho namba imwe ati Ngai ni umwe haria haigitwo watho ucio ri thithine waku na nginya guoko-ine gwaku kanyamu kari urathondeka kuga Ngai ni umwe ri kau ri na ni kaku ka guoko ri haerwo ningi kindu kiriku gikuigwo ho ni Bathaka na thiguku iria ikoragwo ya thiku mugwanja kiohoa riu nuona watho ucio ni muhuthu ni taho riri kiambiriria kia mundu kumenya Ngai kiambiriria kia mundu kumenya Ngai tondu ni guthoma rithoma watho wa Ngai ni Bathaka na mugate utari wimbia wa jampu yo waregari nawe ugutura utururagio guku ni dini ini kiambiriria nginya kiria gigatuma umenye Ngai ni umwe ri ni Bathaka na otoria Ngai ambaniririe na Israeli muthenya ucio niguo ambanagiriria na mundu ni understand riu ni wanyita ati ni kindu utangirisha ini werisha watige no ri nawe uguturura mukorano na Ngai ni undu wa riri nduri hota guthoma kirikaniro urikuaga kirikaniro tathoma haya tu kirikaniro ni kiu nikio kiugite Ngai ni umwe kugo nduranyita ukamenya Ngai ni umwe ona nduranyita uracoka thie ugacoka ugakorwo kihoya Ngai ici ciganona ni ona tiga ithatu ciganona ona riri Ngai amehiana no bari githenderareho reke tugithie na mbere tukione uhoro wa marigithathi uria Ngai arauga riu ni undu wa Bathaka na ni undu wa thiguku ino ya mugate utari wimbie tuguthoma thiini wa Exodus 13 verse 11 to 16 tuguthoma thama 13 kwambiriria 11 nginya 16 ni uhoro wa marigithathi na riri Ngai mutura muoyo ni akamukinyia bururi-ini wa Akanani uria ehitire ni akahe maithe manyu amuhe bururi ucio mukamwamuragira marigithathi mothe ma njamba ma mahiu manyu ni ma Ngai no riri irigithathi o riothe ria njamba ria ndigiri ni mukarikuraga na gaturume mungikorwo mutikwenda kurikura ri mukariunangaga ngingo ona mo marigithathi mothe ma tuhi ma andu anyu no muhaka mumakurage matuko-ini maria magoka ciana cianyu ingikamuria maundu maya muigite atia ni mugacicokeria atiri Ngai mutura muoyo ahuthire hinya wake munene agituruta Misiri kuria twatuire turi ngombo riria muthamaki wa Misiri omirie ngoro akirega guturekereria Ngai mutura muoyo ni oragire marigithathi mothe ma njamba ma andu ona ma mahiu bururi-ini wa Misiri undu ucio niguo utumaga turutire Ngai magongona ma marigithathi mothe na ma njamba no tugakura ariu aitu othe aria marigithathi undu uyu urikoragwo uri kiririkano urikoragwo uri ta kindu kiohereirwo moko-ini maitu na mothiu-ini maitu urituririkanagia ati Ngai aturutire Misiri na undu wa hinya wake munene niguo ne wakiona tuture tuohete guoko-ini gwitu giture thithine witu ati Ngai aturutire kuu na hinya munene nikio mundu wothe arega kutia thiguku ino ri Ngai onaga atiriri ngaruta wira na hinya wakwa munene no we urona ti kindu haya tutaonana oni uguo riu ri uguo niguo kuhana rekei tutwinyihirie Ngai na merilintu andu mamenye tukuru mahoya-ini maria manene o mucie muthuri atwikire niwe bishop niguo kanitha ugire nguma tene uguo niguo undire witu athuri makoro magitongoria mahoya o mucie wa kwigitira tuguthoma thiini wa Exodus 13
verse 17 to 22. Thama 13 kwambĩrĩria 17 nginya 22 nĩ ũhoro wa gĩtugĩ gĩa itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Na rĩrĩa mũthamaki wa Misiri etĩkĩrire andũ mathiĩ, Ngai ndamagereirie bũrũri wa Afilisti, ona gũtuĩka njĩra ĩyo nĩyo yarĩ nguhĩ. Amu Ngai oigire atĩrĩ, ndikwenda andũ aya mericũkwo macoke Misiri mangĩona atĩ nĩ mekũgĩa na mbara. Handũ ha ũguo, Ngai amagereirie njĩra ya werũ gũkuhĩ na iria itune, na andũ a Isiraeli magĩkiumagara meyohete indo ciao cia mbara. Merilin rĩrĩa marataũra Biblia ĩno kuma gĩthũngũ gũka gĩkũyũ-rĩ, harĩ ciugo citarĩ ho. Ngai arauga atĩrĩrĩ, when the king of Egypt let the people go, God did not take them to a road that goes up from the coast to Philistia. Makĩrĩ Misiri. Na Misiri ĩkoragwo ĩnyitanĩte na Isiraeli. Kuoguo ti gũkĩra makĩrire mũhaka. Akiuga ndarenda makĩre mũhaka maingĩre thĩinĩ wa Filisti kũrĩa rĩu gwacokire gũtuĩka Israeli. Augire atĩrĩrĩ, haĩ rauga atĩrĩrĩ, although it was the shortest way, atĩ ona gũtuĩka ĩyo nĩyo njĩra yarĩ yakuĩ mũno-rĩ, God thought, I do not want the people to change their mind and return to Egypt when they see that they are going to have to fight. Atĩ ndikwenda andũ aya mericũkwo kwaga gũthiĩ kũrĩa bũrũri wao manjĩrie gũcoka Misiri mona atĩrĩrĩ nĩ marendekana marũe na Afilisti. Kuoguo-rĩ akauga atĩrĩ, instead he led them into a roundabout way through the desert towards the Red Sea. No ĩgakorwo na kaero haha atĩ ndeciririe ngũmagereria njĩra ya haraihu mũthiũrũrũko ĩrĩa ĩkũgera through kũndũ kũmũ desert na ĩcoke magerere the Red Sea. Rĩu-rĩ Red Sea haha-rĩ ngekĩrĩrwo kaero atĩ ndore haha thĩ makauga the Red Sea in Hebrew literally the Sea of Reeds. Kuoguo rĩrĩa Biblia ĩno rauga Red Sea-rĩ yugaga the Sea of Reeds. Na Sea of Reeds nĩ kuga atĩrĩrĩ iria rĩa mathanjĩ. Kuoguo ti Red Sea nĩ Reed Sea. Nĩ Reed Sea, the Sea of Reeds. Iria rĩa mathanjĩ. Na nĩrĩo gĩthũĩ tũkĩthoma tukiuga atĩrĩrĩ atĩ baharia ya mafujo. Ĩni kuoguo rĩrĩa ũrathoma kaigua Red Sea-rĩ actually-rĩ makauga Aisiraeli maugĩte atĩrĩrĩ na nĩo mathiaga na magũrũ mandĩkĩte ibuku-inĩ rĩao atĩ the Sea of Reeds, iria rĩa mathanjĩ, no mũthũngũ agandĩka Red Sea. Ĩni kuoguo-rĩ Ngai augire atĩ akũmatwara njĩra ya mũzunguko. Na rĩu-rĩ andũ marĩ Afrika, Misiri haha tu kũrĩa kĩanda, to tũraugire nĩ kĩanda tondũ nĩkuo maĩ maitũ mathereraga. Aya marĩ na kũrĩa kĩanda-rĩ maratuĩka ma kũzunguka na magũthiĩ, rĩrĩa marazunguka-rĩ nĩ magũthiĩ kĩrĩma kĩa mahoya. Thĩinĩ wa Afrika ng'ima hĩndĩ ĩyo-rĩ kĩrĩma kĩa mahoya kĩarĩ gĩkĩ. Nĩwona? Tu mũzunguko ũcio-rĩ makũgera desert-inĩ. Kuoguo-rĩ either magũka rĩu na gũkũ south kana magũthiĩ west ĩrĩa gũgĩcoka gũkĩmatwara na kũrĩa Tunisia. No na kũu-rĩ tikuo mathire, mokire south na nĩ na gũkũ makĩambata magĩũka Kĩrĩnyaga. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, wathiĩ Turũkana-rĩ ũgakora the Sea of Reeds. Ĩni ũgakora nguma Turũkana nĩ ũgũkora Reeds. Na wathiĩ Ethiopia iria rĩngĩ rĩ hau rĩrĩa rĩkoragwo hau-rĩ rĩihũire Reeds, yani rĩihũire mathanjĩ. Na nĩrĩo rĩrĩ rĩrĩa andũ marauma Cape Town marenda gũthiĩ Cairo magereire arĩthi-inĩ-rĩ tĩri-inĩ-rĩ mathiaga makinya Ethiopia hau-rĩ nĩ ngari icio nĩ gũtigwo citigagwo hau makaingĩra boti makagera kũu gatagatĩ-inĩ ka mathanjĩ magakora ngari ingĩ cimeterere mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩni the Sea of Reeds. Ĩni nayo-rĩ iria ningĩ na gũkũ hakuhĩ hau tondũ mũhaka Ethiopia ĩhutanĩtie na Sudan. Ũgakora ningĩ Sudan-rĩ kũrĩ kũndũ marauga Sud kũrĩa nakuo-rĩ ona kũihũire mathanjĩ. Mathanjĩ nĩ region ĩno na Sud ĩyo ĩihũire mathanjĩ. Na nĩyo rĩrĩ nĩyo niĩ ndĩciragĩria nĩ hau tondũ mokĩte makĩenda gũkĩrĩra haha Ethiopia makĩrwo nĩ Ngai macoke thutha. Macoka thutha-rĩ mathire handũ harĩ andũ hau tarĩ desert tondũ makĩra-rĩ maingĩrire werũ-inĩ wa Ashuru. Andũ airũ makahana ta Ashuru
uru na ha Biblia kauga Ashuru wero wa Ashuru ando airo mahana ta Ashuru Ashuru makaingira wero ucio nguma wero inere magikora haria turathomire ati mai maruru mai maingi iria na ni ruru no riri Ngai akihonia iria riu na kwira Musa ikia karuku wathiire ugakora the Sea of Turkana ni iria riria inene tondu ni iria ritaumaga mai matiumaga au thiine it is a sea no mai ri ti maruru mena tilapia iria riaga ukauga these are fresh water fish yero na ni mara export ni uri asi nyingi kuma iria riu rena thamaki nyingi muno na ni cia fresh niguo uguo tu koguo Musa mokire guko kirima kia mahoya koguo ri Ngai augire kumatwara round about kirima kia mahoya muthikiriria ni kwenda woe undu ucio na hinya muno amunie ona ndiamenyaga maana ya Ashuru no kendo gike giokire ndere Lokchar tukoretwo tugithie kuuturukana roshine thabato ngitua gukira ri niguo ngigwa atiriri Ashuru ri ni andu aria airo mahana ta Ashuru nie ne message yokire na ngicoka ngita muiretu uria tware nake na sister yakwa otha icio roshine ngiandika handu karatathine na ngisaini ate niguo message yoka thaici muthenya wa thabato kiroko ndiria ngutuaga gukira na nema ndacoka na ni ndeka research gwitwe Ashuru nirahutania muno na andu a Sudan no ni andu airo mahana ta Ashuru na ne mari thine wa thi ngima gutire andu mari woiro uria ukoragwo na andu a Sudan no ngimorora fio ni woiro ta mundu ucurite koguo rekei twetigire Ngai kiugo kingi giokire ni maana ya dofoka ni handu ninge Musa maumite na kuuru iria-ini riu makingira handu haretwo Dofka thine wa kirikaniro nie ndigetwo Dofka nikiri muthenya uyu ngiri Ngai akinjira Dofoka ni handu hatofokete Dofoka ni valley koguo Musa andikire na tugikinya Dofoka ni valley Dofoka ya Naikuru the Great Rift Valley Dofoka area nene na andu aya ri mari hau Sukuta tondu ni Dofoka ere mondo ma Lake Turkana the Sea of Turkana mondo agitwa gukana guku ri akuingira Sukuta Valley area werega kuigwa thigari marathagwo ni Dofoka area Musa mathire na Musa akauga Dofka na ni ngari woneke Ngai nake akanjira Ruthi Dofoka ni valley oguo ri nitunyitei operation fuata Musa iko na mambo ngumu sana ya Mungu hena signature cia Ngai na ithue turi na rurimi ruria Musa araria naru arauga andu Ashuru wero wa andu Ashuru na gacokaga ona tukirugama handu hari na Dofoka ne kandi kugo na githungu na Musa kwaragia gikuyu otoria mwana wake ri agakiuga uyu ni Girisho na ithue tugaga Kirisho ni refugee no riongi akauga Eli etha Ngai wakwa hari Musa ri niyo igigikuyu Musa ri niyo igigikuyu tondu Jethero ri angikorwo ari kieni aria metagwo Kenites thine wa Biblia angikorwo mari kieni Musa ni agikarire miaka 40 na agikuyu na akimenya gikuyu na hindi yo niguo ruga tumwo wira koguo arandika nginya gikuyu ndiri arandika kirikaniro ndukae kuga ti ndori waki wi waki ofio nginya thakame yaku ni uyu niguo githie na mbere na riria muthamaki wa Misiri etikiririe andu mathie Ngai ndamagereirie bururi wa Afilisti ona gutuika njira yo niyo yari nguhi amu Ngai yugire atiri ndikwenda andu aya mericukwo macoke Misiri magiona ati ni mekugia na mbara handu ha uguo Ngai amagereirie njira-ini ya weru-ini gukuhe na iria ria mathanji na andu a Isiraeli magikiumagara meyohete indo ciao cia mbara Merilin Isiraeli ri maumagarete mohete indo ciao cia mbara matongoretio no ni Musa na Aroni koguo Musa ri na indo cia mbara na Aroni na ciake mwana wa Aroni na ciake Mungu akona sisi nake Musa agikuwa mahindi ma Josefu agithie namo ota uria Josefu erite andu a Isiraeli mehete ati ni mageka riria oigire atiri riria Ngai akamuhonokia ri mugakuwa mahindi makwa mumarute guku na andu a Isiraeli makiuma Sukothu magithie makiamba hema ciao Ethamu ate Sukothu riu ino ni thu iria Muisiraeli akoragwo ngereire andu aya makiuma Suku
haya no iguaga sukuta koguo suku nĩ rĩtwa ritũ sukuta nona sukuta vale eni na tena rĩ andũ aya aitũ a Kalenjini rĩ maugaga atĩ maumire suku eni na maumire Sudan Sukotu rĩu thure nĩ kuongerwo yongerwo nĩ Mũisiraeli tondũ kiugo gĩkĩ ti kĩa Isiraeli kwanza matire Israeli mare kwa Afrika no rĩu nĩgetha ile sheng kuongeza ndio ikae kama Kiisraeli nikio rauga Sukoth eni no kiugo nĩ suk eni na Ether Ethiopia eni na andũ Isiraeli makiuma Sukothu magĩthiĩ makĩamba hema cio Ethamu rũtere-inĩ rwa werũ na rĩrĩ mahinda ma mũthenya Ngai mũtũra muoyo amatongoragia arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa itu nĩgetha amonererie njĩra namo mahinda ma ũtukũ amatongoragia arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki akamamũrĩkagĩra njĩra nĩgetha mahotage gũthiĩ mũthenya na ũtukũ gĩtugĩ kĩu gĩa itu gĩakoragwo mbere ya andũ mũthenya hĩndĩ ciothe nakĩo kĩa mwaki gĩakoragwo mbere yao ũtukũ nĩguo merĩrĩni ũyũ nĩ wĩra mũnini Ngai areka akauma igũrũ matu-inĩ akamatongoria na itu nikio rĩrĩ thigũkũ ĩno nĩ nene mũno tondũ nĩ kumagara waumagara gũtuĩkaga atĩrĩrĩ maica maya tũrĩrĩ tũkorwo rũgendo-inĩ werũ-inĩ no ũkumagara na itu rĩaũ rĩa Ngai na thigũkũ ĩno rĩ ndũngiuga Ngai reke tumagarage nawe no rĩrĩa Ngai arauga he gĩtĩo nĩ ũndũ wa hĩndĩ tũmagarire na thoguo agakwĩra he gĩtĩo Pasaka-inĩ na thigũkũ ya thikũ mũgwanja yete mũgate ũtarĩ gũimbia ndũkũrĩa bofuro ndũkũrĩa mandathi ndũkũrĩa biscuit icio rĩa mũtu ũyũ wa ngano no korwo nĩ ũkũrĩa kĩndũ kĩngĩ yothe no makorero makacabacikare ni no kera Ngai nĩ wekire wega ũguo akauga atĩrĩ nĩ ũrenda tumagare nawe kĩhe gĩtĩo ya thabarĩ twekire na aciari nĩguo nĩkĩo na rĩu rĩ Ngai onekanaga arĩ itu mũthenya na ũtukũ itu rĩu rĩgatuĩka itu rĩa mwaki rĩgatuĩka ũtheri mwaki magota matikũigua heho na agacoka akamakĩria tawa matikũnindi matawa magakĩruga no rĩrĩ mũthenya nĩ itu rĩkarehe kaheho to magereire desert-inĩ koguo othe nginya kũrĩa Turukana ithe ndũrakĩigua o maraigua ka breeze kaigua riũa rĩu rĩhĩaga ukitembea na Mungu usikii vitu kama hizo ndokaigua riũa ndokaigua heho tuko ndoranindi tawa wĩ hau no wakanini itu nĩ rĩakanĩte nĩ rĩo rĩenyewe nĩ rĩo tawa ũrakomona ndũrĩ na mũrĩngĩti to nĩ wariganirwo Misiri nĩguo na rĩu andũ makĩmenyage thigũkũ nĩ ithatũ na twathathoma haha mũno thĩinĩ wa Exodus 23 verse 14 to 19 Marilyn thigũkũ cikoragwo cigana cia Ngai ithatũ ici ingĩ tũkoragwo nacio nĩ cia kĩ icio ingĩ nĩ citũ kwĩĩkĩrĩra no thigũkũ iria Ngai etĩtie nĩ cigana nĩ ithatũ na mũthikĩrĩrie ũtũre okorwo nĩ ũtwaranaga na Ngai ũmenyage thigũkũ ici na mũthiĩ intaneti-inĩ wenda kũmenya ona rĩrĩ mwenda kũmenya mũthenya ũrĩa gũgahuhwo coro rĩ nĩrĩ ũkuga to the trumpet day shofar mawĩtaga shofar day of shofar 2016 ĩkwĩrehe hau koguo na engeceni atariho nĩ mũkamenya ni am handing over kuna mchezo bwana Merele haya twende tũgũthoma thama 23 kwambĩrĩria 14 nginya 19 nĩ ũhoro wa thigũkũ ithatũ iria nene no mũhaka ũkũngũyagĩre thigũkũ ya kũndĩa maita matatũ thĩinĩ wa mwaka hĩndĩ ya mweri wa Abibu mweri ũrĩa mwoimire bũrũri wa Misiri nĩ ũrĩkũngũagĩra thigũkũ ya mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia o ta ũrĩa ndĩmwathĩte mĩthenya mũgwanja ya thigũkũ ĩyo ndũkanarĩe mũgate ona ũmwe wĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbia na ningĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakanoke gũthathaiya arĩ moko matheri thigũkũ ĩrĩa ĩngĩ ũrĩkũngũagĩra nĩ ya magetha ma mbere ma irio handĩte mũgũnda-inĩ waku ningĩ ũkũngũagĩre thigũkũ ya ithũnũ mwaka ũgĩthiĩ gũthira hĩndĩ ĩrĩa wagetha maciaro kuma mũgũnda-inĩ waku wa thabibũ ona wa matunda o mwaka thigũkũ-inĩ icio ithatũ arũme othe no mũhaka mokage gũthathaiya niĩ Ngai mũtũra muoyo Ngai wanyu ndũkanandutĩre mũgate mwĩkĩre ndawa ya kũimbia rĩrĩa ũkũndutĩra igongona rĩa nyamũ ona kana ũreke maguta ma nyamũ iria ndutĩirwo igongona hĩndĩ ya thigũkũ icio marare nginya rũcinĩ o mwaka ũrehage magetha marĩa mega mũno ma mbere ma irio cia mĩgũnda yaku nyũmba-inĩ ya Ngai mũtũra muoyo Ngai waku na ningĩ ndũkanaruge kori na iria rĩa nyina nĩguo rĩu thigũkũ ya kerĩ twanina ĩno nĩ rĩrĩ nĩ thigũkũ ya magetha kwanza rĩ Ngai augĩte atĩrĩrĩ rĩu haha tũrarĩ Pasaka-inĩ
nire mataraga thiko 49 nuona cioka thiko 49 nire o ha ica ikuhine merilini ni turi korona thiguku ya gitia kana ni gitia kia mbere ni turi ruta kindu nigetha aria mari kuria Kirinyaga mathinje gitia kiu kia mbere kia rutwo ri tutare thiko 49 niguo tuthie thiguku ya magetha niki tondu kuri irio terere na kici thaici cianjie kumera na ni cikwanjia kurio na Ngai ndahetwo ki ndahetwo gitia kia mbere gitia kia mbere Tirengaiwe inyatawa kunewera Gikoyo dai kana yanga inewera